Mwirori wa Kameme TV ino ni tabarĩra ya KAYU KA MURIMI kiumia kĩngĩ na gĩthomo kĩngĩ kĩerũ kĩgiĩ ũrĩmi na ũmũthĩ tũrathoma ũrĩmi ũtakuhuthira tĩri nĩ gũthondeka mbeca ũtakuhutia gĩko kana tĩri ũrĩmi ũĩkaine ta hydroponics nĩ tũnyitanĩre tũthome na tũmenye maingĩ megiĩ ũrĩmi wa hydroponics. Oria mĩgũnda ĩrathiĩ kunderete arĩmi mathiĩte na mbere na gũthundũra njĩra itiganĩte cia gũkinyanĩria ũrĩmi wao, aingĩ ao makĩambĩrĩria njĩra njerũ na cia kĩrĩu. Ũmwe wa ũrĩmi ũyũ warĩ ũrĩmi wa kũhũthĩra hydroponics kana ũrĩmi ũtakuhũthĩra tĩri. Nyitana na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩmi wa hydroponics na gũkũ nĩ Makongeni Thika, kaunti ya Kiambu. Bwana Daniel. Yes. No ũrarĩma ũtakuhutia tĩri? Niĩ no ndĩrarĩma na ngera andũ gambuti ndũtigakomakie ukoguo na gathuti. Mũndũ wothe mũrĩmi kana ũtarĩ mũrĩmi ũngĩmwĩra nĩ ũhoro wa kũrĩma oĩ no nginya tĩri ũkorwo ho na no nginya mũgũnda ũkorwo ho. Tatarĩria tũhotaga kũ-replace tĩri atĩa na mũmera ũyũ ũgakũra kuma harĩa wambia njano nginyagia rĩrĩa ũgakinya wa kũruta maciaro. Tũgĩthoma kĩrathi kĩa agriculture twathomaga atĩ mũmera ũbataraga nutrients na rĩera na maĩ. Actually mũmera gũtirĩ hĩndĩ ũrĩaga tĩri. Korwo mũmera nĩ ũrĩaga tĩri rĩ harĩa handĩtwo mũtĩ rĩ hangĩrĩ na irima tondũ ingĩrĩte wothe. No rĩu tĩri ũaktaga ta kĩndũ gĩtagwo media nĩ ĩkanyita rĩera na maĩ na nutrients. No ta mũndũ ũrĩa tũkĩrĩaga protein, vitamin na carbohydrate. Tuka kwĩ mũmera rĩ ndĩkĩrĩaga nitrogen, phosphorus, potassium. Rĩu ũngĩcioya ũcihe environment ĩngĩ rĩ no me provide no he mũmera kĩrĩa gĩothe rabatara rĩ tamenya no gũkũra. Rĩu in this case ya hydroponics tuheragia tĩri nigetha tũrĩme tũgekĩra mahiga ĩtagwo growing media ĩkona indo icio ciothe cirĩ ithatũ rĩera, maĩ na nutrients na igakũra. Simply gũthondeka mĩbaibũ ĩno yaku kana kwambĩrĩria the setup ya gũkorwo mũndũ agĩthondeka hydroponics ta tũtarĩrie kuma harĩa kĩambĩrĩria bara nginya twambagia haha tũcokaga gwĩka ũũ tũthiaga gwĩka ũũ nĩgetha mũthia tũgakorwo na mĩgũnda itũ ĩno ya kĩrũgamo atĩ no tũhũthĩre kũrĩma indo itiganĩte. Rĩu ithuĩ kuma oro kĩambĩrĩria rĩ in terms of production tutumagira miferethi ni indo cirĩ gũkũ locally available tuka-convert miferethi ya PVC nino ya waste ya gũtwara waste tukami-convert into a garden nĩguo perforate tukamigereria process tugathondeka marima ũndũ nĩ kũnyita mĩmera nayo thĩinĩ rĩ tugekĩra kĩndũ aigua gĩkwĩra gĩtagwo growing media. In our case tutumagira a volcanic rock ĩtagwo pumice. Pumice nĩyo tũtũmagĩra tũgekĩra hau thĩinĩ tũgacoka tũgaikorogera base wega na tuka-ensure seedling itũ rĩ teno rĩ no kũ-insert o hau karima-inĩ ka mũberethi ũcio na haha igũrũ ĩna drip nĩgetha maĩ ĩkarekereria maĩ mĩmera ĩka-access maĩ, nutrients na rĩera within mũberethi-inĩ ũcio. Tiga mahiga maya ũreta pumice maya tũhũthagĩra mĩberethi-inĩ ĩno kana hydroponics-inĩ ĩno nĩkĩ kĩngĩhũthĩrwo kiri alternative kana kiri kindu kingi kuhuthika ona hatari kuhuthira pumice? Kwina indo ingi ungihũthĩra ni kuri kindu ta cocopeat ni alternative ino yoko yumite coconut husks cigathĩo ciga processwo cikarutwo cumbĩ ũcio. He kindu kingi gitagwo peat moss nayo yumite kindu mumera witagwo moss uma gũkũ kũndũ ta Europe, America kũndũ kwĩheho mũno yenjagwo mahiga-inĩ ni mumera ũkũraga igũrũ rĩa mahiga uga process ugatuika very good media ya gwika kindu gitagwo hydroponics. Na no nĩ kuri tari gũkũ na gũkũ mũrĩmo ta western countries ta America gũtigĩkoragwo na mahiga ta marĩa me gũkũ Africa ma volcanic maingĩ nĩ marĩ kindu matũmagĩra gitagwo clay pebbles. Nĩ mathondekaga pebbles ciao iria itumaga mahote gwika hydroponics. Indo ici kana irio cia mũmera rĩ iria tũngĩkiuga nĩ nutrients rĩ cikinyagira mũmera ũyũ atĩa na ciumaga ha nĩwe wĩtukanagĩria na mũthia cithiaga atĩa nginyagia rĩrĩa ciakinya mĩri-inĩ ya mũmera cikaũhũnia? Rĩu gwakinya nĩ kĩndũ gĩtagwo feeding tũtũmagĩra kĩndũ gĩtagwo precision feeding. Precision feeding nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ tũrafeed o kĩrĩa mũmera gĩ science ũbataire kũrĩa tũtekũhe excess kana deficient kana yage hanini. Nĩ kuga atĩrĩrĩ within nutrients citũ rĩ
tuguciikira mai-ini tuciikire drip system-ini nigetha ikinyire mumera. Basically every tower o tower yukaga na drip system na tugaguprovidera kiria nutrients fertilizer iyo iria irekirwo mai-ini. Na ndauga fertilizer ri kuga ni chemical aca ni kindu giothe kingituma mumera ucio wone irio ciaguo. No utumire rabbit urine, mathumo ma mbũkũ, no utumire kindu ta worm tea yuma he kindu gitagwo riri earthworms, minyongoro eno ya red ikoragwo guku tĩri-inĩ uria munoru. Indo ta icio gaciikira mai-ini no gaciikira drip-ini na mumera waku ni wakura. Ni ndirona nduri na mugunda ati munene kana nduri na handu hanene na haha ni uraruta o umithio waku munene Daniel. Tatu corere mbica ya uria mugunda waku uikaire na uria ubangite mimera yaku itiganite atia na muthia ni atia hotaga gukunengera umithio wa kuigana ona handu haha hatari hanene. Ni undu wa unyihu wa space ri tawe mwitumagira space ya 1 meter by 1 meter ni warugamia mimera gitawa kimwe kia mimera 48. Ni kuga atia productivity wewe murimi ikuongerereka no cut kindu gitagwo cost of production. Tondu number 1 ndukarimira. That is a very important factor tondu ni cost wagirwo kumikira budget-ini yaku. Mai tawe mwe go sustain mimera 48 on average utumagira less than 1 liter ona mite maximum ya 1 liter in a day. Nona aya wagetha ndugeka kindu gitagwo land preparation, ndukarima ringi ure haru nigetha uhande. Ni mimera iriku mundu atangikuria na hydroponics? Mimera iria ungikuria hydroponics no kurie mimera mingi muno. Fata ni ukorwo na system eku accommodate miri. Kiria kiditamainaga haha ni miri. Kindu giothe kina taproot ni hinya muno gukuria tondu nona ni muberethi u diameter yaguo ni ya inji 6. Uguo kindu kina taproot gitingikura. Kindu ta fruit tree, matunda ta macungwa, maembe icio citingikurira hau. Nigetha mwirori ndaga giciria turamuhe ng'ano cia marimo kana hihi maundu matangikihanika, we mwene ni mimera iriku uhotete gukuria no kona ti itheru ni irarehe umithio ukimikuria na hydroponics? Guku gwaku mugunda ni kingirikuo? Ithuĩ nituhotete gukuria more than 20 varieties kuma thukuma, spinach, calicales, terere, managu, itũngũrũ, nyanya, hoho cia red, yellow and green, cucumbers, beetroot. Nitukuritie nginya ona watermelon, nitukuritie nginya passion fruit kugerera njira ino. Bora mumera nduri na taproot. Riu twina range ya more than 20 crops iria turahota gukuria na njira ino. Na kindu ta ukuria wa passion fruit ni very interesting tondu ukuhanda itunda riaku haria marima maria me haria thi wa tawa na guku kungiri wikire kiria giothe ukwenda kana vegetable and then utambie matunda. Mimera no nigethe kinye towers-ini ici kana migunda-ini ino yaku ya kurugama yambiririe handu na nikio ndirona ni umikiraga guku. Tutaririe thabari ino ya kuma kuhanda kabegu kuma haha nginyagia riria karikinyanira na ukaroraga atia ukamaintainaga atia nginyaga gakinyanira ati ni karatwarwo migunda-ini ino itu. Twambagia mumera wambagiriria uri kabegu kanini. Kabegu kau ri tutumagira tray teno tugekira indo icio ndakwira option iria wina cio ngitumira no tumire cocopeat no tumire peat moss indo ta icio ugeka atia kana vermiculite ni kindu kingi ugitumira ugagekira tray-ini ici cia mera ri ikokoragwo ikihana o yakinya inches cigana ona ri tariu gaka ni kaiganu ga kuhandwo gakinya inches cigana ona ri 6 7 hau uguo ri ugakoya ugagekira haria irima-ini ria tower garden. No process ri oro kiambiriria haha kuma he gabegu ri bado ona hote tutumagira tiri bado no hydroponics tugume propagate through hydroponics tawo propagation tukamemerithia haha tray-ini ino tugacoka nigetha tuhote gu transfer. Na no wiurie kiuria tureka u niki twakwarega kutumira tiri niki kana tumunye tiri-ini niki he kindu gitagwo transplanting shock
Transplanting shock nuonaga mumera waruta nursery-inĩ wathiĩ wahanda gakamba gagakua for a couple of days and then gakambĩrĩria ningĩ gũkũra. No rĩu in this case nĩ ũgũhota gũkahanda na gathiĩ na mbere gũkũra. Gĩtũmi kĩngĩ nĩ atĩ nĩ tũtransportaga indo ici all over Kenya ona nja wa Kenya. Nĩ kuga atĩ atĩrĩrĩ nĩ tũgũtũma kamũmera ta gaka Uganda na kahote kũnina thabarĩ ĩyo yothe na gatithũke na gakinya kũu rĩ mathiĩ na mbere na kũhanda na matione hathara. Harĩ kĩndũ na gĩthũngũ twĩtaga sustainability, Daniel, nĩ ndĩrona nĩ ũhĩmbĩirie maũndũ matiganĩte ta gũkorwo na thungura gũkũ, na thungura nacio nĩ ndĩramenya nĩ part ya ũrĩmi ũyũ witũ, ũndũ ũmwe na igunyũ. Ta tũcorere kana ũtũtarĩrie mũno gũthiaga atĩa, thungura ici gũteithagia atĩa, mĩnyongore gũteithagia atĩa gũkinyanĩria ũrĩmi ũyũ waku? Wa mbere nĩ wakĩigua nutrients ciũkaga cikĩragwo maĩ-inĩ nĩgetha tũtigatũmĩre tĩri. Nĩguo rĩu source ya nutrients ciĩ na tũrenda gwĩka organic farming. Rĩu nĩ tũkoragwo na thungura. Mathugumo ma thungura nĩ makoragwo na high nitrogen. Nĩwona nĩ one of the nutrients tũmagĩra. At the same time no pesticide for pest control. Kanyamũ kau nĩ kanungi mũno. Rĩu nĩ gatũmaga tũtambi na tũrũgi tũmwe wa spray tũkora. Haya tugatukania also na kĩndũ gĩtagwo worm tea kana vermiliquid na gĩthũngũ. Icio ciuma he earthworms ciĩtagwo red wrigglers. Earthworm icio nĩcio twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo vermiculture, tugacihe environment, tukagethaga kajuici gacio. Nĩgetha juici ĩyo tũkamĩkĩra maĩ-inĩ, tukamĩtukania na mathugumo ma mbũkũ, ĩgatuĩka nutrients iria tũheaga mũmera. Nĩgetha tu achieve kĩndũ kĩmwe, sustainability. Atĩ mũgũnda ũyũ witũ rĩ nĩ ka ecosystem. Nĩ ndaigua gweta atĩ mathugumo ma thungura no mahũthĩkaga kũhũrana na tũtambi. Hihi nĩ njĩra irĩkũ ingĩ njega cingĩhũthĩka harĩ kũhũrana na tũtambi rĩrĩa mũndũ ararĩma na njĩra ĩno ya hydroponics? Wa mbere twendaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo organic farming. Nĩgetha okorwo nĩ mĩrimũ kana tũtambi na tũrũgi tũrĩa tũka kũrĩa indo citũ, twendaga gwĩka pest control na indo organic. Rĩu nĩ tũtũmagĩra rĩu mathugumo mau ma thungura, vermiliquid ĩyo yumaga kwĩ mĩnyongoro, nĩ tũtũmagĩra indo ta neem oil, nĩ tũtũmagĩra indo ta thabuni, nĩ tũtũmagĩra indo ta biribiri. Icio nĩ tũthondekaga concoction ĩrĩa no ndĩmĩtire concoction ĩrĩa tũcokaga tũgaspray mĩmera-inĩ nĩgetha tũtambi ta tũtũ tũre. Tukĩrĩkĩria gĩcunjĩ gĩkĩ Daniel, nĩ ndĩrona we nĩ wĩkĩrĩte neti gũkũ igũrũ, ndigwĩciria greenhouse, nĩ neti na maratathi maya ma nylon. Gĩtũmi kĩnene gĩaku kũrĩma wĩkĩrĩte indo ici nĩkĩ na cirateithĩrĩria atĩa harĩ ũrĩmi ũyũ waku wa hydroponics? Neti ĩno twĩkĩrĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi majorly kũrĩ andũ environment ciao makoragwo na kwĩna nũgũ. Tondũ kwĩna estates twĩkĩra gwĩkĩra ũguo, kwĩna monkeys around. Basically nĩ gũ-keep pest and diseases away. Mũno pest. Tondũ ũngĩrora rĩu next to harĩa nja wa neti nĩ ũrona nĩ mbuci, kwĩna mahuti kĩ. Nĩ kuga ciĩhuruta igunyũ nĩ cirĩũkaga randomly. Rĩu nĩ mechanical way ya kũgirĩrĩria tũtambi na tũrũgi nĩgetha bado tondũ objective no ĩmwe, tũtirenda gũtũmĩra ndawa. Namba igĩrĩ nĩ UV treated shade net. Nĩ ya gwĩkĩra kĩruru. Ũngĩkorwo nĩ ũrarĩma mĩmera ĩtarabatara riũa mũno, kĩruru nĩkĩo ĩtagwo UV treated. Na nĩ cikoragwo na percentage ĩtagwo mesh percentage. Kwĩna ya 30, kwĩna ya 55 na tarĩu gũkũ twĩkĩte ya 75 tondũ nĩ kũrĩ riũa mũno. Ũrĩmi ũyũ nĩ ũtigagia? Ũrĩmi ũyũ nĩ ũtigagia, gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Nĩ ũhotete gũ-cut cost ya production yaku na njĩra nene mũno, ta kũrĩmĩra, land preparation, nĩ kuga nĩ plus nĩguo ũrĩmi ũrĩa ingĩ-recommendera mũndũ gwĩka kĩndũ gĩtagwo agri business. Umithio waku Daniel mũno umaga kũ? Tondũ nĩ ũrarĩma nĩ ũrendia indo ici, umithio waku kaingĩ umaga kũ? Niĩ umithio wakwa umaga rĩrĩ, niĩ ta innovator ithuĩ nĩ ithuĩ tũturaga indo ici. Number one, twĩkagĩrĩra andũ ta our gardens ici. O mũndũ wenda from different sizes, ure na balcony all over the country. Rĩu ĩyo nĩ one of the sources ya ũrĩa tũgĩkaga. Namba igĩrĩ, ithuĩ enyewe no tũrĩmaga. For example, just general vegetables, ta rĩu nĩ tũrĩmĩte hoho cia red na yellow na tawa 100.
Kindu gitagwo return on investment kana macokio ma kimbeca hari kiria mundu aigirira, tondu no amwenderia nyamu ino mahana atia, mathabu macio matwaranaga atia, na muthia uria wagura kana waingira urimi-ini wa hydroponics ni akinyaga handu akona titheru ni amatha umithio. He kindu gitagwo return on investment, ugika project yothe wigagirira mbeca nigetha mwisho wone faida. Riu haha ri return on investment wagura gitawa giki kimwe ri 4,500 na tawa iyo ni uraheo guarantee ya over 7 years no yunikire. Ni kuga atia, ni tutumire mumera umwe ta nyanya as an example. Nyanya ugikirima just ici cia kawaida ona ugekendi metaminita F1 nyanya o yothe ona ungigetha hari mumera umwe ukuhe nyanya 10 ona minimum nyanya 10 hari mumera, ni kuga ni ukugetha nyanya imwe matunda 480 hari tawa imwe. Ona ungikorwo uraciendia pa kilo ri tuge nyanya cigana ona ni ukugetha kilo ciaku, ona nyanya 10 igikuhe kilo imwe kana nyanya 10 na kindu ikuhe kilo imwe ri ni ukuga na ni ukuona kilo ciaku hakuhi 10, na ungirima variety njega ni igukuhe tumiheaga range ya between 10 kgs to 50 kgs depending na ni mumera uriku warima. Mugunda uyu urugamite ri kana tawa ino ri ungimeiganania na mugunda uigana atia? Tutue ni ndirahanda mimera ino thi cingeigana na atia? Tawa imwe iratumira 1 meter by 1 meter mimera 48 iria ti possible ku produce tiiri-ini. Mimera 48 tiiri-ini ni hari ni gwiciria ni kuria mita 4 by mita 4 ngiciria utumanite ta vegetables gwici ni kuria mita 4 by 4, that's about 16 square meters. Gwe omwe ngigia arimi muno ni wigie mai, tondu urimi uyu ona irio iria cirakinyira mimera ciroka kuhitukira mai nimo mahana ota thakame mwiri-ini wa mundu. Hihi economics cia mai kana mai maya ni magukinya handu macine murimi muhuthagira muigana wigana atia, na muthia ni atia murimi ahotaga kuiganania mathabu make ma mai na maumithio wake? Hydroponics utumagira up to 80% less water. 80% less water we compare na tiiri-ini. Niki haha ri ino muferethi uyu ri nduri na kindu gitagwo evaporation. Evaporation rate yayo ri no service ino e open hanini na ni nini muno, na ndiri na kindu gitagwo infiltration. 80% ya mai waitiriria mumera ma evaporataga na mau mangi magathie na thi, uguo mai mumera utumagira less than 20%. No riu haha ri ni turahota gu save mau mothe maria ma evaporataga na maka gathie infiltration, tukahota gutumira less than 1 liter gu sustain 48 plants in 1 hour hari muthenya umwe. Na tondu ni mugunda urugamite ri na ni gukiuraga na mai no magitikaga guku, ndiria mbura yaura ni affectaga migunda ino ya hydroponics? The effect ya mbura ikorwo very minimal. Gitumi ni giki diameter ya pipe ino ni inji 6. Ni kuga atia mai maria mangiingira haha ri ndingia factor ni flooding, ndingia affect ni mbura ne ngiura mbura nene atia, to mai maria mekuingira haha ri ni manini muno, ona magikiingira maingi muno atia ri pumice ino ri ni porous megucoka maumire irima ririko riri haha thi. Ngwenda gukuria kiuria giki kiri ciuria igiri. Wa mbere urimite urimi wa hydroponics ihinda rigana atia, na ni achievements iriko ungiuga kana utare 1 2 3 ati ciumanite ona urimi uyu? Kia mbere nguhiti miaka 5 mweri wa 6 mwaka uyu ni nguhiti miaka igana miaka 5, na nie reke njuge urimi niguo nie unjenjeirie muturire, tondu ni ndagithomire degree ya maundu ma media ma communication na ngiuka ngika biacara ingi guku cia IT, ni njikite robotics, ni njikite cyber security, ethical hacking, maundu ta mau. No ria da create solution ya kurima ri ni ajenjeirie muturire na njira nene, ni ahinguriire ni tumite njemanie na andu itacemanitie nao ni undu wa githomo giakwa na wira uria ndarutaga hau kabere,
nĩ hotete gwĩka project ikahingũrĩra project ĩno ikahingũrĩra mĩrango kũndũ kũingĩ. Nĩ tũreka ũũ South Africa, nĩ tũreka ũũ Ghana, nĩ tũreka ũũ twĩna customer Namibia, but across the continent harĩa hau kabere rĩ ndingĩahotire gwĩka. Daniel, ũrĩmi kaingĩ wĩragwo nĩ very boring, nĩ mbeũ njĩthĩ mũno makĩria. Harĩ we ũrĩmi, is agriculture boring? Beside ũrĩmi ũyũ rĩ, in terms of kũgetha irio rĩ, he kĩndũ gĩtagwo ornamental aspect. Nĩ ũrĩmi ũrĩa ũngĩka na ũthaka ũrĩ thĩinĩ waguo. Tondũ nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo agrotourism kũgera o ũrĩmi ũyũ. Nĩ tũrahost twĩna ageni kuma Canada, twĩna ageni kuma Vietnam, twĩna ageni kuma Belgium, arĩa maroka he kĩndũ gĩtagwo agritourism. Moka kuona o merorere tu makenio nĩ ũrĩa tũreka. Nona ta maũndũ mau gwĩciria ũrĩmi ti mũboĩ, especially harĩ andũ aya nini. Rĩrĩa ndanakuona mitandao-inĩ, tondũ ona kũu no kuo ndĩrakũmenyeire, nĩ nyonaga ũhotete kũnyitithania kana kũhikithania nenda cia kĩrĩu na ũrĩmi wa hydroponics. Ta gwĩta itemi rĩrĩa social media ĩngĩnyita harĩ ũrĩmi na kũmatha thoko. Social media reke tuge technology nĩyo the main strategy itũ ya kwendia. Ithuĩ twendagia 99%, basically let me say 100% ya customers itũ othe maumaga online. Ithuĩ tũtikoragwo na marketer, gũtirĩ na mũndũ tũkoragwo nake ũthiaga akĩkĩraga andũ ũrĩa tweka. Ithuĩ twĩkaga kaũndũ simple, tũingĩraga harĩa TikTok kana Twitter kana Facebook kana Instagram, tukoyaga video tũrĩ mĩgũnda-inĩ itũ tũgapost hau na ĩgatrendi na tũkona customer from all over. Actually Ngai nĩ atũteithagia tondũ no ũhũre video ĩmwe wĩigue nĩ ona have a million views, 1 million views. Andũ arĩa korwo nĩ budget uma nayo ya marketing nĩ nene mũno, ona no ũremwo nĩ kũmĩmeet. No rĩu social media wekaga video kanini ka budget kanini nĩ ũkũhota gũkinyĩra andũ aingĩ mũno mũno mũno. Andũ aingĩ arĩa ndanaigua nĩ mahario kabuti kana nĩ mainũkio marutwo mũgũnda biũ nĩ hathara. Kaingĩ nĩ andũ manakorwo makĩrĩma o marĩ kũraya. Kũringana nawe nĩ harĩ umithio wa mũndũ kwĩrorera mũgũnda wake we mwene kana gũkoragwo na ritho mũgũnda-inĩ arĩ we handũ hao gũtigĩra arĩa andĩkĩte? Absolutely. He kĩndũ gĩtagwo passion. He kĩndũ kĩndrivaga mũndũ gĩtagwo passion. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩĩkagĩra video tondũ njĩkaga ũndũ ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũreka rĩ, we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo you are the first ambassador. Tondũ ũndũ ũyũ rĩ, nĩ niĩ ndaũcreatirie, ngĩka research, ngĩ-find out, ũguo no nginya niĩ nyambe ndĩwĩtĩkie na ngorwo nĩ niĩ marketer ũrĩa mũnene yaguo, kaira we wambĩte ũke ũkawĩtĩkia. Nĩkĩo wonaga nĩ niĩ personally gũthiĩ njoe kĩrĩa ndĩrenda, njoe video ũrĩa ndĩreka, nĩgetha ngĩe na relationship, nĩgetha we wĩ mũrĩmi rĩ, ũnjũrie kĩũria kĩrĩa ingĩhota gũcokia tondũ nĩ njĩkĩte. Harĩ mĩaka ĩgũka, Daniel, nĩ njũĩ to haha ũratanya gũkorwo ũrĩ o ũrĩa ũrĩ, ũngĩenda gũkorwo harĩ mĩaka igana ũna ĩgũka? Niĩ ithuĩ twĩna kĩoneki mĩaka ĩigana ĩno ũkĩte. Actually twĩna strategic plan ya the next 2 years. Nĩ tũrenda gũkorwo tũthiĩte at least 15,000 households, mĩciĩ 15,000 tũgekĩra system ta ici. Na ndĩrauga mĩciĩ, tũtirauga arĩa marĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ mũno, aca, tũrauga arĩa marĩ gũkũ taũni-inĩ arĩa matarĩ na mĩgũnda. Na rĩu in the next couple of years bado tũrĩ na intention atĩ nĩ tũgũkorwo twendetie nyamũ ici 30,000 nginya 40,000 over the next 2 to 3 years. Na rĩu na gũthiĩ na mbere nĩ tũreciria gũthiĩ na mbere mabũrũri-inĩ mangĩ. Tondũ ta rĩu nĩ tũrambĩrĩria ũrĩmi ũyũ bũrũri ũrĩa ũgwĩtwo South Africa. Nĩ tũpatinĩte na kambuni yumĩte kũrĩa UK, nĩgetha o tũreka Kenya rĩ twĩke bũrũri wa South Africa. Na no tũrateithia andũ arĩmi me kũrĩa Namibia na Botswana. Andũ aingĩ arĩa maregete biũ kũingĩra ũrĩmi-inĩ nĩ mbeũ njĩthĩ. Ingĩenda tu kũmenya ndũmĩrĩri yaku kana ũrĩa ũngĩmarĩria. Ũngĩra mbeũ njĩthĩ atĩa mũno gwakinya nĩ kũingĩra kana kũrika mũgũnda-inĩ?
ngwenda kwira mbeũ njĩthĩ atiriri the next billionaires mundu witagwo Aliko Dangote, the richest man in Africa, araugire atiriri ati the richest billionaires matikuma industry ya gas na oil cia maguta mekuma ũrĩmi-inĩ, na no akĩigua we nĩ akĩrĩ industry ĩyo ya maguta, no arauga atiriri the next billionaires mekuma ũrĩmi-inĩ. Rĩu ta mbeũ njĩthĩ nĩ to create our own opportunities kugerera ki ũrĩmi-inĩ, tondũ gwĩthĩra kana tũtarĩ andũ no marĩrĩa. Thengiũ mũno Daniel nĩ gũtũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ wa hydroponics. Nĩ twathoma na twataũkwo nĩ maũndũ matiganĩte. Mweri wa Kameme TV ĩno nĩ tabarĩra ya KAYU KA MURIMI, na ũmũthĩ nĩ twathoma na ona ũngĩrora moko makwa matirĩ tĩri handũ matherete, ona no njoe itunda na njikie kanua, tondũ ũyũ nĩ ũrĩmi mũtheru, nĩ ũrĩmi ũtarĩ na gĩko, nĩ ũrĩmi wa hydroponics. Ngwĩhoka nĩ wathoma maingĩ na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwĩrirĩria ona kũrika thĩinĩ waguo. Ĩno nĩ tabarĩra ya KAYU KA MURIMI, na haha tugaga to kũrĩma nĩ kũrĩma gũkũ.